Ikereka rĩa gatano rĩa mahenya ma Machakos de Tour rĩtirihirio mũthĩ atwarithia makĩrĩkia kilomita 400. Thegio ũritũ ũcio Salim Kipkemboi na Nancy Akinyi mashagara Ihenya leo mũthĩ. Kwa hii leo, kwa kushinda kwangu leo, nimekuwa nikipangia kuanzia siku ya kwanza venye nita save nguvu ndio hii siku ya leo nimalize nikuwa na nguvu nipate kushindi, lakini imekuja mzuri nikashinda. Race imekuwa challenging sana kwangu, but barabara ni ngumu but ni poa sana. Niliwina stages 2 lakini nililose stage 2. Umuthi miithikiri ikumburaga mbere kilomita 100 hatari kuhuruka. John Kariuki agitebeba na kurikia thutha wa Kipkemboi. Kariuki atugirwo na ngogo ya namba 1 mahenya-inĩ mothe, kuona mahenya mothe maturanirwo ni urari na kahinda kega makiria. Namba 1 ainukire ciringi 47,500. Mwena wa atumia Joyce Nyaruri ahotana mahenya-inĩ mothe na inoka na 30,000 nake Akinyi ainukia 25,000. Miri Arapa arĩkirie arĩ namba 3 na iganĩra na 20,000. My name is Jesper. I am born in Denmark. Ninyendete gutwarithia maithikiri muno na ndanjĩrĩirie ndĩrĩ o mwana. Nĩtũkenete gũcindanĩra gũkũ Machakos na no njũrie andũ aingĩ onao moke gũkũ tondũ nĩ kwega. Kenya. In this place called Machakos, and it's a fantastic area for cycling. Mwaka ũyũ mahenya maragucĩrĩirie acindani aingĩ kuuma nja ya bũrũri arĩa mahotanĩte iheo na kũgacĩrithia mĩĩrĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Njohi.